cihunjĩte kuma nja wa bũrũri rĩu cirĩ Gĩkũyũ-inĩ atĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, na kuma o tene rĩrĩa rĩorire Jerusalem rĩtũrĩte rĩethanĩtwo narĩo. Ũrĩa ũkũrĩona nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki wa thayũ, naguo ũthamaki wake nĩguo ũcio iguaga ũgĩtwo ũthamaki wa thayũ. Rĩu thĩ yothe ĩrĩkoragwo rungu rwake, ta kĩone ũrĩa ateti atũgĩru, ahũri biacara ng'ũ, ene kanitha iria ciugaga gũkũ thĩ, ona nginya atongoria a tũkundi na ateti arĩa marĩ mũcamo. Gũtirĩ ũtarenda gũthiĩ Kĩrĩnyaga, na ithuĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatano gĩa tabarĩra ĩno ya ithandũkũ rĩa maathani tũtindĩke ndama tũmenye mũthamaki wa thayũ nũ, naguo ũthamaki ũcio wa thayũ nĩ ũrĩkũ. Nĩguo tũtikaritũhanĩre ũkĩgeria gũtaũkwo kĩrĩa tũratarĩria, coka magomano-inĩ ma tabarĩra ĩno o harĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Nĩ tũkũhithũrĩirie ũrĩa ithandũkũ rĩorire Jerusalem na thabarĩ yarĩo yothe ũrĩa rĩakinyire Kĩrĩnyaga. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgakũrehera marũri marĩa monanagia kana ithandũkũ rĩ Kĩrĩnyaga. Gĩa gatatũ tũgakuonia ũrĩa mĩhang'o ya gwethana narĩo ĩratwarithio kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Gĩcunjĩ gĩa kana ũkamenya atĩ andũ othe arĩa mathiaga kũrĩetha Kĩrĩnyaga maumagĩra. Tũkorania kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩmeragia andũ atĩa na nĩkĩ. Rĩu tũrĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatano, athomi, ataaramu, andĩki a mabuku, athuthuria, atongoria makanitha ona arĩa maugaga nĩ mohĩgĩrĩire mũno ndeto-inĩ ĩno matwĩre atĩrĩrĩ, mũthamaki wa thayũ arauma kũ na no tondũ njokeria hau njoke ngwĩre atĩ no mũthamaki wa thayũ arauma kũ na no arauma gũkũ. Kũ? Arauma gũkũ Kenya. Rũrĩrĩ? Arauma Kenya. Rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rwa Kenya. Okay. I from that. Kũrĩ andũ mareciria nĩ athamaki a thayũ. Ũngĩrora rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ kũmagweta mũndũ ta deputy president rĩrĩa okĩte ũkaigua nĩ athiĩ kĩrĩma-inĩ. Ndĩraigua akiuga no mamwe kana mamwe no mamwe meharĩrĩria makũharĩrĩria tuĩke mũthamaki wa thayũ nĩ wagatha thĩ yothe. Harĩ mũrũ wa nyũkwa ũgwĩtwo Maina Njenga arauga nĩwe mũthamaki wa thayũ. Tũkarigwo kaĩ ũthamaki ũyũ wa thayũ ĩtagwo mĩtũhũhĩko, ĩtagwo mĩtũhũhĩko ya merirĩria ũtekũmenya nĩkĩ ũrauga. Ona nĩ kũrĩ Jesũ wĩtagwo watongoria nĩwanyita. Mũthamaki wa thayũ ndarĩ thĩinĩ wa andũ acio, hatirĩ handũ na matigakuhĩrĩria. Na ndigwĩciria Rigathĩ nĩ egũthiĩ tamu ĩngĩ, ndirona. Maina nĩ ehereire kĩgongona rĩrĩa aitonyanirie na Raila makĩmũtonya Freemason. Nĩwanyita. Ũguka wambe ũrore Kĩrĩnyaga, wambe tuge thayũ, wambe tuge thayũ. Ambararia moko maitũ na matheru na igũrũ. Thai thathaia Ngai witũ thai, thai thathaia Ngai witũ thai, ũgĩ thai, wendani thai, ũtugi thai, mũro rathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũcio mũtũra muoyo. Thai thathaia Ngai witũ thai, thai thathaia Ngai witũ thai, thai thathaia Ngai witũ thai. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we bless you in the mighty name of the Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. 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 Athuri aya anyu othe nĩ methahĩtie, mathiaga kĩgongona-inĩ matigĩte tũcaũ tũmori nĩ tũcaũ tũcaũ rumu araire agĩthĩnja tũnganga. Ngai nĩ ararehe gĩcungi kĩho
na rehe ki gicungi kiho na gicungi kiu nige gutuguta na ni mekweherio Ruto ni akuruta wira munene muno kwaja hari ruriri rwa Gikuyu ni akurutira wira muritu muno Gikuyu nige guthigithwo na njira nene muno nigetha mucoke back to God. Ici amaina njeka ndungiha no tiwendelea ciama ina njeka na ciakwa ni ndeto tofauti kabisa. Ndirauga ni uru kwa ndungu no ni ciama ina njeka ndirauga ndikenda niju niĩ mutiriri bururi kono ya andu aria maikaragira giti kiu ri ona matiui any voice. Mundu akauma bururi wake akagwa ndirenda kuona mundu gwitwongania ndirenda kumona tafiu twirie na wamona ujire fo koni boya guka kuhubundi kwa mundu tuiwe tukamita ndatumune my boss arauga una nona na niguo arenda kumenya na ni akwirehe guku one ndikwenda mundu guku protocol ndĩtĩkĩrĩtie mundu ũcio your boss okay kare haha my friend Waithaka muri na kinyu wa maina itichu mukariri chikaragira andu anene muno ona nyumutiria ni tondu muri journalist na nimenyire kuri handu murenda gutheria na riria twarire ndamuhamukira ndona ni kuri handu murenda hagie na uteri handu hatari utheri na ndakena muno uga mena zero knowledge kana chances cia gukorwo makiona ithanduku riri kiuria kiria tungiurania riu gukorwo na andu acio ageni rigiji nginya umuthi kiroko uma guku wegiraga ki rigiji ndoka kirima giki athiaga rikie niguo kiria itagwo rigathe wa gacagua umuthi angani ngwaria muinaine ati Daniel yatuthomera atia kahiga karengetwo kumako Muthamaki uria uroka next gakorwo kari kahiga karengetwo kumako riria waigua andu makiuga atiriri climbing the mountain tondu ni moyo urathi ucio Muthamaki uria ubatire gukorwo ari bururi uyu uria ukahingia urathi wa Ngai ni kahiga gakorwo karengetwo kuma kirima-ini nikio moka kugeria kuruta magongona ku ona haria ni atumanite ni ngukuonia haria atumite ago haria etutire na twa makorira aruci ni makiura atatumite yago atatu ucio rigathi moke marute kigongona haria ndi guthi gukuonia riu okaga na ni mahandire kigongona haria rikie nigetha marute magongona atuike niko kahiga karia gateme karia keritwo gagatemo kuma kirima-ini no undu uria ngwirire ni atiriri Muthamaki ucio ti andu magacagura na kuikia kuo guo gucuka miti ni Ngai mwenyewe okamura na ndagoka by the way of voting ati guikia kura ni Ngai okamuingiria na ti akamuingiria tarathuku tutiraginya 27 ati uga rigiji ni kwiriragiria kwiyeshuhia oneke tari rikoroka urugite climbing the mountain tondu urathi wari Muthamaki uria ugoka ndu urathi warutwo ri waingira spiritual realm ginya diviners ginya gwa mbugu guti mundu tamenyaga tondu urathi warekererio ni Ngai spiritual realm wakaga atiriri yo twitaga spiritual realm ihana kiara urathi uria Ngai ararekereria for the public warekio kuo mundu wothe uri hinya uri spiritual power yako nyitania nyitaga nikwa gwa mbugu ni maikagia ayangire turungithie ono raheaga rugano ruri daici the whole world ginya butha ni marari horo Thamaki uroka everybody the whole world ni marari horo Thamaki na turugutuka ni kahiga gakauma kirima-ini ri niki aturaga ku nigetha atuike niko kahiga kariku akiruta magongona agatuika kahiga kariku kau icotire nda kuga tigio rimu ni ndeuga tigio rimu mundu ekaga uria arenda gwe no ndimutare o tene tiwe ne kuri angi nginya marathiruka guku micamanio makiuga nio maria mureta Athamaki aingi muno Gikuyu-ini marathiururuka ona gutia gitwekete uyu uri kuo riu rekerirwo niwe Ngai amuri riu atuikaga niwe the anointed leader but you can see he is not the anointed leader na no nyende gucemania na munene munyinyi wa munene
agithie kirima-ini ndina ndeto ingenda kumuhe cia hinya muno, ndeto cia hinya muno. Ndagathiae kwambata kirima ato ni kirambatwo ni athuri. Hena uhoro toi wagirwo ni kumenya na unjethe, tondu thiini wa bururi uyu kwina andu Ngai aguuririe maundu ma hinya muno na tutiaragia tukirite nginya time ikinye, na no ukorwo riu we niwe wigitwo hau ni Ngai nigetha urute wira uria umukonie, na kirima kiu kigitirwo. Ti kirima gia gutuika ati o mundu aima na kou agoka kuruta magongona make kou, ta andu ahura umwe marari ku ni marahanda bendera yake. Munene witu eguku Uhuru na agetikiria andu a muthemba ucio mathie kwamba kigongona kiao kou. Uguo ni guthahia kirima. Ona irima riri haria turari na andu a mathingira kenda haha mweri muthiru mogite makaruta igongona haria ni ngokuonia ngimeta ago a mathingira kenda umwe haria mahiga ngituicio rari na haria karima urakuire ngimeta nimera jitagwa mbugo wa nyamu, na nie Jesu ni muhonokia wakwa na ndi muthuri Mugikuyu na ni ndirangagira kigongona giki na kiria Turi horo wa karima no yova ya nyiri mwana ndari mundu mugora kuire na haha karima no ngi urikoragwo haha kagere riu na rugano tukire na riu tugukirekereria very soon icio ndi karekereria twai na mweri muthiru na haria twai na makara muthenya na ngimatara ngimera mundu macio mothe maruga ti mama na turi haha nguyo igiuka haige confirm na makigeria kuragura haha namba kingi mericio maragura itirutaga wira guku ndi maraguraga namba kimekaga ndimera guku itirutaga wira guku tutiraguraga twaragia na mwene nyaga o we Jehova Murungu mwene nyaga haha mweri muthiru ni gukonia haria marogire kuruta igongona haria ndamera hau marutira magongona gutire mugumo meraga na thi urutagirwo igongona mugumo mutagirwo igongona ciaraga na iguru na ni uri nderu ni gukonia haria marutire ngimera ucio uramuthomithirie na aramuhitithirie nyamaina wa magoto na kahii ngimera ucio mwitaga kamwana ka Maria guku ni gwake mugerie kuruta ringi makigia mbura matu noronire mwaki riu ukuragia ki ndimakanitie ngamira guku ni gicinga onacio mararuteire haria ngimatumanira ngimera muthie mwirire guku tutagwo kigongona Ngai ataugite Oka modo itu. Chama. Auta nani? Waro. Iwa doa ya mari ya nyamari. Micro na miti. Nikiona. Mare tengo kwa ngombo. Imaita. Nikiona mena inyata. Oye, ako gati tia riri. Reka tuthiage. Toka tujuage kina hivi. Oye, yatia. Wasari na agiona kaida vya okay. Tiga ngora gate uno wa. Kera gate la. Ele não morre kana. Mike. Não olha com coisa água. Eu nem dava eu. Akiri. Hai do dawa. Ai nyumba. Ne mo gwetekera. Todi hare amucoke muke. Twathikariria ine muke munywe dawa. Niguo kana kwa kako. Dawa ni mukuona mundu wothe. Atiguo. Wewe umekunywa dawa? Farina TNT. Tonya mainde othe. Tonya mainde. Tonya mainde mutia kuria kwa na kupepa hiyo. Tonya mainde. Tonya mainde. Tire tena. No, coco. Coco. No, coco. No, coco. No, coco.
Mundu ukanyita ithanduku riu ri uria ukaneo ukariona ri bururi uria ukariona uthamaki ucio ukahandwo kuu witagwo Millennium Kingdom na niyo ituraga yethagwo Millennium Kingdom na niyo igatha thi na niyo igacoka uthamaki ucio ukurorwo wa tene na tene. Revelation 20 thoma 3-6. Ni akangiririe moti ya individual urathio tu wa individual gutire mundu ugwathana miaka ngiri mundu urethanaga akekehera no ukonaga ni kuri na peace. Reke ngwire thina wa Kenya na hindi riu ndathererwo rororia ateti Kenya gutikoragwo na athamaki gukoragwo na ateti yani ho thupurite bururi umu Kenya gutire athamaki Kenya kuri ateti uteta no neke mundu na arite na atarite no arateta ikira umuthi ta muteti gwaku muthinjire no muhe indo ciothe na kila kitu atige ni ndari anori mekwaretini ndakwira nyama icio ituma chumbe tuvugo twake tukathikiriria yumango mbere thiro na mutwe acio no ateti riu ni guthina uria turi na bururi witu riu haria cio nu urona tari muthamaki wa uria wamuritwo ati uyu wana ithanduku kana tondu gutire mundu uranekirwo ithanduku na ithanduku ritirauma haria riri ithanduku ni riakinyire kwao in 4th dimension no nirutagwo through magic mageka magongona igongona ritagwo mugwanja ni kuhoera ruriri mugwanja ni kuruma thu cia ruriri itagwo mugwanja na ngurire kirima-ini turugamaga maita maigana mugwanja ndakwira mihitwo Agikũyũ kihitwo ihitagwo na ki na mugwanja ira nao ni mugwanja thina uria turi naguo andu aria mari thirikari-ini aria matari thirikari-ini aria mari kanitha-ini aria matari kanitha-ini matiwe service ya kirori. Kenya ni tuli service nyingi muno na nene muno cia pastors na bishop na cardinal no ni kuri tutai Kenya tuli twa service ya kirori kana mutiriri bururi kuna hiyo Muthamaki wa Thayũ ri kana Ūthamaki tiga na Muthamaki dina Ūthamaki wa Thayũ tondu ni Ngai ukorwo agiathana ti mundu uria ukorwo ho ni vessel ni Ngai ukorwo agiathana
na egwathana influence yake egutachi thĩ ng'ima ĩrĩũkaga kũhoya kĩrĩra gũkũ kanitha thĩ ng'ima ĩrĩũkaga kũhoya kĩrĩra gũkũ ũrĩa wana tũrathiĩ Amerika tũrathiaga kũ thĩ ng'ima ĩrĩũkaga kũhoya kĩrĩra kũndũ kũrĩkũ na ĩgũka tondũ ũthamaki ũcio nĩ ũkorwo ũhandĩtwo na nĩkĩo Ngai aratũharĩria twake kĩrĩa arenda. Akuma rũrĩrĩ rũrĩkũ? Wa Thayũ rũrũ rwitũ na precisely itũra rĩa Gaki. Ako ndũĩ Gaki nĩ kũrĩ ũthiĩ Facebook yakwa nĩ ngwĩkĩrire map ya Gaki ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ũkiuma. Itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana? Hau ndĩrakwĩrĩte kũbucia ritho. Akauma itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana? Ũcio nĩ ũrathi wa Agikũyũ tu wa Bibilia. Atĩ akauma itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana? Na itũra rĩu rĩa Gaki nĩ rĩraumire njata ya 1946. Na akorwo wĩna time tũthiĩ kuo ngũtware mũthuri ũcio akwĩre njata yaumire na arĩ muoyo na mĩaka 90. Tũthiĩ. Ndĩragĩ gũtwara. Ndũthiũge ngari yaku taũni ngũtware. Na kenya mbĩtũmũrie kana arĩ kuo. Ndĩmwĩre nĩ tũroka. Yo njata yaumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga. Irĩ igĩrĩ. Igĩũka nginya gũkũ. Mũndũ ũrĩa ciakorire rĩ nĩ ũcio ithe wa mwanake ũcio mwaria nake. Tondũ nĩwe warĩ na kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Na marĩ na mũthuri ũngĩ wa Karatina. Agĩkĩmwĩra toka ũnjĩre njata ĩno nĩ ĩrĩkũ. Agĩkĩmwĩra ĩno nĩ njata, ĩno ĩngĩ nĩ njata. Rĩu ũhoro wao ũgĩkinya hau. Rĩu maũndũ maya magĩtiribũ kĩu kĩngĩ. Ũcio nĩ acokire akĩhurũka. Ũcio rĩu brother yakwa nĩ ahurũkire. Hĩndĩ tũraigua ũhoro wa kuma kwa njata, nĩ njata yokire atĩa? Aya angĩ matiamĩonaga, no inyuĩ tu mwamĩonaga. Nĩyonekire nĩ athuri aingĩ. Athuri aingĩ nĩ mamĩonire. Tondũ marĩ mũcemanio kũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ skuta. Na athuri acio magĩkĩrana njata icio rĩ ithiĩte Icerero mwena wa South State, no matiakĩmenyaga nĩ kũ irathiĩ. Tondũ kwarĩ athuri a Kĩambu, Mũrang'a na gũkũ na Nyĩrĩ. Rĩu tondũ marĩ mũcemanio marĩ hamwe nĩ macionire na makiuga ciathiĩ Icerero kwa andũ a Ngai. Njata cioka ciaikarire kũ? Ciokire na haha kĩanda tondũ nĩ naho harĩ thingira wa mũthee. Nyũmba yarĩ na haha kĩanda. Rĩu ĩmwe yokire ĩkĩmũrĩka ndirica ĩrĩa, ĩngĩ ĩkĩmũrĩka ndirica ĩno. Rĩu ũyũ rĩrĩa akĩũririe ũyũ ũngĩ nĩkĩĩ gĩkĩ, akĩmwĩra nĩ njata, ĩno nĩ njata. Magĩikara thĩ. Rĩu kĩndũ ta ndagĩka 10 igĩcoka rĩu igĩkĩeherio nĩ mwene. Ũndũ ũcio wamaanishaga atĩa? Kũringana na ũtuĩria waku, kũringana na athuri maugaga, kũringana na wĩciragia? Nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno kũhumbũra. Kwarĩ ũtukũ ka mũthenya? Kwarĩ ũtukũ kĩndũ ta thaa 2 ũguo. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, kameciragia atĩrĩrĩ, kũringana na njata ciokire nginya kũndũ gũkũ, maugaga kũrĩ na ũhũthũ gũkũ Ngai nĩ amũrĩte rĩmwe nĩ gũkoma mũthamaki na rĩngĩ nĩ ũrĩa wa mũthamaki wa Thayũ. No kũhoteke ũguo kũringana na itua rĩa Ngai. Tondũ Ngai nowe ũyũ na mũraika ndoĩ ona mũtũmwo, nowe wiki ũĩ. Reke twambe tũtigekĩrĩra. Niĩ njugire maũndũ macio, ndĩrarĩ ũhoro wa maũndũ marĩ igũrũ mũno. Ndirenda maũndũ maya andũ marĩthondekaga Ngai arĩkia gwĩka mission yake. Mũndũ ndaramaria matarĩ makinyu, no mahinga harĩ kĩrĩndĩ kĩngĩ kiugaga nĩ kwarĩtwo harĩ mũthamaki kauma Gaki, no nĩ ũndũ Gaki. Na nĩ wararehe thĩna na tũgakorwo na thĩna mũkĩmu.
Hano harauma thina na tugakorwo na thina mũingĩ mũno. Aya makiuga Muthamaki wa Thayũ, Muthamaki wa Thayũ, marauga Muthamaki ũcio agathana thĩ ng'ima. Wenda igua kuga influence yake tondu igakorwo ina ũngai. Ũguo tũtieteire gũgatuĩka atĩ nĩ president wa Uganda, nĩ president wa America. Nĩ kũrigwo. It's spiritual, ti physical. Ũthamaki wa Ngai ũraumĩra Kenya. Maĩ gĩthima kĩa ũthamaki gĩũkwo Kenya gĩcoke gĩthereme gĩthiĩ thĩ ng'ima. Rĩngĩ influence ya Kenya ĩkũdominate thĩ. Muthamaki wa Thayũ ũreciria kuma kũ? Rĩu kĩũria ndingĩcokia tondũ nĩ gĩtũraga kĩũragio. Na andũ arĩa makoragwo marĩ highly interested na kũnjũria ciũria icio nĩ andũ a China. Okay? Na ũngĩheo kaũgĩ kamwe ũgĩe no mũhaka ũgacokagia ciũria na kaũgĩ kau. Ndũngĩthiĩ kũgamba nĩwanyita hau. Ndakwĩra ũguo nĩ rĩrĩ, Mũchina arauga this is his time. China ĩno mĩaka ĩno tũrorete nĩ itũ. Mũamerika nĩ arathira, nĩoĩ matirarega othe nĩ marauga ũguo. Makinya hau rĩ, ndĩrenda ngũrĩkĩria ga statement. Makinya hau rĩ, makoria harĩ kĩndũ tũrona Afrika. Gũtirĩ andũ matarĩ anabii ao. To Ayahudi ona ithuĩ nĩ tũrĩ aitũ, no nĩ kwaga kũmaricognize. Afrika harĩ kabũrũri karauma Afrika gagũkĩra Afrika. Na nĩ gagũtũha thĩna mũno. Harĩ bũrũri ũrauma Afrika no ũrĩ na hinya mũno, ũgũkorwo ũrĩ na hinya mũno. Nĩ magũtũgia andũ acio na nĩtũkũgiana. Ũcio nĩ Mũchina. No niĩ ũrĩa njũĩ ngĩarĩria gĩkũyũ gitũ rĩ, tũrĩ o kuo na tũrĩ kuo nĩkuo tũrorete. Nĩwanyita? Tũrorete kũu tũgũkorwo tũrĩ igũrũ mũno mũgĩkũ. Tũrĩ igũrũ mũno. Na tũrĩ kuo. No kĩũria kĩu ndĩgĩcokagia ũguo tondũ kĩũragio mũno nĩ andũ a China. Ta rĩu no ũiguire harĩ mũtumia ũrĩa haha Nairobi. Ona ndirenda ũcoke maro na njĩra, ndirenda gũka gwaku, harĩ kĩndũ ndĩrenda kũmenya ũhoro wa mĩtĩ. Na umĩte Taiwan. No umĩte Taiwan oke gũkũ gwako kũhana kĩndũ gũtarĩ. Aikarĩre hau twarie ũhoro wa mĩtĩ. Atarĩ na kĩndũ arenda kũmenya. Gũkũ andũ aingĩ arĩa maroka no kĩũria kĩu. Tondũ ũndũ ũngĩkĩka andũ nĩ mambaga kũgĩa na kĩrĩa. Monaga kĩũndũ, kũrĩ kĩũndũ kĩroka no tũtiũĩ nĩ kĩĩ. And that is that. He maũndũ matatũ maroka. Catholic na Muislamu nĩ maroka hamwe. Na nĩ marakire kĩgongona kĩao Dubai. Gĩtagwo Islam. Catholic and Islam. Freemason na nikio Muthamaki wa England aroka. Nĩ maroka kwa inaugurate kĩgongona tondũ nĩ kĩhũre kĩa kĩrĩa. Na kĩgongona kĩnene kĩa Freemason gĩtirĩ ha Nyerere, kĩ State House ya Nairobi. Tondũ kũmathikĩte indo iria cia hinya piũ magongona marĩa. Nĩkĩo ũrona Ruto Karen are very vibrant. No oka gũkũ nĩ atuĩkire dormant. Tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩakwa no nginya kĩgĩgwatha, no nginya gĩgĩgũ control. Kĩgongona nĩkĩo gĩathanaga. Wanyita? Athamaki othe arĩa mathamakaga na kĩgongona. Kenyatta athamakire na independent. Moi athamakire na AIC. Wanyita? Uhuru ndanathamaka na kĩgongona gĩake, athamakire na kĩgongona gĩa ithe. Nĩkĩo wonire federal equal presidential standard ĩrĩa athondekire ya ithe na ehĩtire na Biblia ya ithe. Ũguo the spirit ĩrĩa yathanire na roho wa ithe. Nĩkĩo wonire Uhuru gũtirĩ decision aramekaga ya mwanake, arathondeka decision cia mũthuri. Tondũ Uhuru
ndokire president to ni Muthamaki. Uhuru ndari Muthamaki. Uhuru ari ngatho cia Ngai kuri Kenyatta. Wanyita tondu ibuku ria Ngai rirauga Jacob ni ndio uria ugakurathima ni ngamurathima, uria ugagutetera ni ngamutetera. Nikio naga thio the ni ndakwenyitire na bururi wa Israel na makoya bendera ya Israel. Kenyatta riria ahonokire ciana cia Israeli haha Entebbe akimarehe thibitari-ini ya Kenyatta magitiritirwo kuo. Kiundu kiu nikio giatumire Uhuru athane ithe agicokerio ngatho. Nikio na Uhuru gutire presidency arari nayo na gutire Ūthamaki arari nayo. Uhuru gutire decision onemo araumire amekete. Decision ciothe cirari ko implement cia Kibaki ya kuhinga bururi hindi ya corona tuo wahingirwo ni Freemason. Tondu corona ni Freemason mathondekire nigetha marehithie kindu gitagwo one world order. Freemason corona na system icio raigua cia kandi na nyamũ ĩno ya ritho ĩno ya kĩrĩa ciothe nĩ determined kurehe watho ũmwe thĩinĩ wa thĩ wa Freemason, ũhoi wa ngoma. It is neither here nor there. I stand with the word of Colossians that the whole reality is however found in Christ Jesus. These were shadows of things that were to come. Shadows. They were all pointing at Christ Jesus. Remember even the bronze serpent that was lifted up. It was pointing at Jesus who would be crucified. Remember even the curtain of the temple was torn into two, where the Ark of the Covenant was kept. Nigute kiari horo wa European theology of deception. Muthunguri muno Muroma na PCA, the Church of Scotland na the Anglican Church ni maregire guthomithia andu wega muno uhoro wa theology iria ma uhoro wa Ūthamaki uyu. Na ndiye ngugutariria ati wa mbere ni gukoretwo kwina kiuria giki Agiküyũ makiuga Ūthamaki ukambiriria guku anga mwene nyaga tiwe Ngai wa Israeli na maundu maingi muno. Gwiciria kindu kia bata ni ati riria urathire uramenya rugano rwa the Ark of the Covenant na ni wamenyire ni guka yokire na andu ingi ni makuhete ni o mundu akuhete rugano rwa kile yokire. But tuge atiriri uma ni ati ithanduku ria mathani rikoragwo guku na rikoragwo Mount Kenya na haha uri giki nikio kigongona kiria kirugamagirira mathani macio kuria mari no matire haha ona matire haria twari nawe kuria mari. Reke njuge athuri aria ndakorire aria ndatumirwo kuri we ndakorira ndatumirwo kuri o na no acio uraheagwo rugano rwao ni muthuri ucio ungi murari nake ni uwi muthuri umwe wacio wetagwo General Chwigatia wa Buthia nowe mundu uria njui wanagia na uira ati nionirio tondu ni handu ti handu ngeigera ni handu hahingukire nowe ndina uira ni athire na akiona na akihingura na muthuri ucio nigetha ndimumenye ndaheirwo na vision nikio ndathire kumwetha uhoro wa Ūthamaki wa Thayũ. Ndiraritie uhoro ucio ka video kau ndirakaritie ni uguthie ni ugukona ndiraritie uhoro wa Ūthamaki wa Thayũ ni karugano kanene muno Ūthamaki wa Thayũ no nyambe njugie atiriri Ūthamaki ucio wa Thayũ wi Bibilia-ini na wi urathi wa Agikũyũ. Hari urathi wa Agikũyũ nyambire na urathi wa Agikũyũ. Hari urathi wa Agikũyũ na urathi wa Agikũyũ hari andu aya ngwetaga hari urathi wa Agikũyũ ngagweta Mũgo wa Kĩbirũ ngagweta Mũngai wa Ngai ngagweta Mwaria Kahora ngagweta Ria Karũngari ngagweta wa Maĩ wa Mũgo na ngagweta mũrathi wa mũico uria ndakorire uria ndagitumirwo ndauma kanitha kuri we ti ndauma kanitha ni bado ndio kanitha-ini wa Jesu wa ndatumirwo kuri we na wa Maĩ wa Mũgo na ni kuri nake mũrathi ungi munene muno witagwo Njĩra-ini ukoragwo kuo. Andu acio othe ni interactite nao na aria nda interactire nao directly na wa Maĩ wa Mũgo na Ngatia wa Buthia no cio gwitwo Njĩra-ini na angi aingi muno arathi na aroti njui moyo uhoro wa Ūthamaki uyu. Muthamaki wa Thayũ ti individual ni miaka 1000 ya thayũ wa Ngai. Whoever rule there ni Muthamaki wa Thayũ. Miaka 6000 tukoretwo na Muthamaki wa bara na nikio muĩ kwĩwa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩambĩrĩirio irĩma 4. It is the sign of the cross.
the head of an epoch. Ati ti Muthamaki, ti individual. Ti individual Muthamaki individual miaka ngiri ni that period ki. Wewe hilo. Ni Muthamaki wa Thayū. Gikuyu-ini kana all over the world? No, this is happening. All over the world. All over the world. The 1,000 years. But Mungu ni arena rune na mungu akupray. What for? Mungu ni uko na rune na mungu. Kai David yarathi gwitwa ari yake muri 27. Na araikara kahura thimu. Samuel, help me here. Matanok. Tell kono hore thimu egithi mathaa meri na digenda. Tondu nake is nervous. Ati hari uri ni santi 30. Top. Akirethera kindu atoi. Akirethera kindu atoi. Atakiru. Kangudu waize amenya kanitira kuwa. Hivyo educated ni ukumenya. Ni Pythagoras theory. If you are wise, do you Uthamaki wa Thayũ uroka thutha wa kiria Ngai aragacĩrithia tondu kiragacĩra kiu ndakuonia. When? Tekomaka. Very soon. Very soon. Ruto ni gukokete gutuguta. Ruto ti Muthamaki. Ruto ni kurunga icuri. Arikia kurunga icuri uguo ona ngirikia rucio icuri iria eritwa ringi arikia uguo no kweherio na kweherio ri ni gukurugamia Muthamaki na ti wa gucagurwo. Uthamaki wa Thayũ na Muthamaki wa Thayũ ti undu mugeni. Ngithoma thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 9 verse 6. Kiugo kia Ngai kiugaga Muthamaki ni muheane na Muthamaki ni muciare na Uthamaki ugakorwo uri ciande-ini ciake nake agetagwo definition imwe yake agetagwo muheani kirira wa kugegania, ithe wa andu, Ngai mwene hinya wothe, na Muthamaki wa Thayũ. Wonderful Counselor, Everlasting Father, Mighty God, and the Prince of Peace. So Jesus himself is the Prince of Peace, and he is actually the King of Peace. So gutire uthamaki ungitwetereire wa Thayũ guku thi. Hari Ugikũyũ-ini ni kwari maundu maya, ni kwari wa mbere ati riria turia twahungu tukambiriria kugia na muihuro riria uthamaki ucio ugakorwo ukihanda thi ino. Ni kuri urathi wa njata ya 1946 yaumire itura ria Gaki ririgicĩirio ni njũĩ inya, na nguhopu muthuri ucio ni tuguthie kumona kuu njata yaumire, ni ngugutwara uthie ukamone kuu njata yaumire kwa Maina wa Mukere. Na urathi ucio wa njata ya 1946 yaumire itura ria Gaki kigwa Kirinyaga, hau he kigongona gia Kirinyaga. Marathi macio meri ni maheanaga uhoro wa uthamaki ucio. Nie kinywa no ngwire ndi munini December 25 1982 ndo meka 14 ndi gwitu mucii aria muthia arutagira wira wa guthinjira ciana ciake. Ni ndirikanaga ndirugamite guo kindu thaa 2:30 ni ndonire ngoima yari nene muno ya white haitu ni hari mugumo no ndwakiri wa igongona mai father wa kanitha wa Idi ndarutaga magongona ma Gikuyu. Ni ndonire ndurume ngoima ni ndurume ya igongona nene muno ya white ikiuma haria ndari kiumbuka na iguru ngigeria gwita my sisters mamirore gutire mundu wa mionire igithie kigwa Kirinyaga o hau twathire kigongona-ini. That is 1982. Yo ni miaka 44 mithiru. Ni ndonaga maundu maingi muno ndi mwana, no riu ri ndera andu ri ngona magithekerera, riu ngona ta ndirate raini na turia kigucagia bangi na ndia kinyuaga njohi nie ngakira. Oguo onaga maundu maya njugaga andu tene ndirenderaga andu horo wa the Ark of the Covenant maugaga atia, maugaga ndi ndete mbau, no riu no wonete ni andu aingi muno moe ndeto icio. Koguo urathi ucio ukoretwo kuo ucio riu no wa Ugikuyu. Ohoro uthamaki wa Ugikuyu, urathi wa Gikuyu kauga hindi ya muthamaki wa kana Ngai ni akahanda uthamaki bururi uyu, ucio ni urathi wa Gikuyu. Na thaa ici ngwiraga turi uthamaki-ini wa kana
Ruto ndari Ūthamaki. Ruto kiria mwekire ni mwamucanguria mukimuhe utongoria. Na kwari ngurubu ithatu ciarũagĩrĩra bũrũri ũyũ. Kwari ngurubu ĩrĩa yarĩ ya athuri Agikũyũ manyitanĩte na Muthamaki Uhuru na nĩ marũagĩrĩra kũingĩra kwa Raila. Nĩ kwari kanitha nayo nĩ yahoire mũno na ĩkĩruta magongona maingĩ mũno Ruto aingĩre. Na nĩ kwari ngurubu ya intercessors arĩa mathiaga mekĩrĩte makonia no amakavire mũno. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mendaga mahoe thayũ bũrũri ũyũ. Na Ngai nĩ augĩte gũtirĩ gwĩka gĩthurano. Mahoya thayũ gũkĩonekana bũrũri ũyũ kũngĩthiĩ ũguo nĩ gũkuma mbara. Nĩrĩo Ngai etĩkĩririe kĩrĩa njugaga the lesser evil or the slightly better good. Nĩrĩo Ũthamaki ũcio wa Ruto, nĩrĩo ũtongoria ũcio wa Ruto wakĩingĩrire. Koguo Ruto ndari Ũthamaki, arĩ ũtongoria nĩkĩ arĩ mathĩna maingĩ mũno. Tondũ hĩndĩ ya Ũthamaki wa kana nĩrĩo Ũthamaki ũcio wa Ngai ũkwĩhanda. Koguo ona rĩu tũrĩ anda Ũthamaki wa kana. Ũtongoria nĩ wa gatano no tũrĩ Ũthamaki wa kĩ wa kana. Ũcio nĩ ũrathi wa Agikũyũ. Tũgĩcoka tũingĩre Bibilia-inĩ. Ũhoro wa Ũthamaki ũcio wĩ mbuku nyingĩ mũno Bibilia-inĩ, na tũkwambĩrĩria na mbuku ya Danieli 2:40 na 45. Ndika nĩ tũgwĩthoma no nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa hana, nĩ gũthiĩ gũciandĩka script-inĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Danieli akĩonio vision, akĩrwo hĩndĩ ya Ũthamaki wa kana Ngai nĩ akahanda Ũthamaki ũtagathira, no kahandwo nĩ kahiga gatemetwo kuma kĩrĩma-inĩ. Ũcio nĩ Ũthamaki Danieli erirwo ũhoro waguo. Na erwo ũhoro wa kahiga kau gagatemwo kuma kĩrĩma-inĩ karĩa gakambĩrĩria kũhanda Ũthamaki ũcio. Ũngĩcoka rĩu ume harĩa 34 nĩ gũkwĩra the same, ĩgakwĩra Ngai nĩ akahanda Ũthamaki. Ũngĩthiĩ the world kingdoms, bado tũrĩ the world kingdoms, kuma rĩrĩa twarĩ na Roman Empire, gũtirĩ empire ĩngĩ ĩrĩ ya thĩ yothe. Koguo ona rĩu ũngĩthiĩ mbuku ya Danieli kuma 34 nginya 44 nĩ gĩgũtarĩria kuma hĩndĩ ĩyo ya Ũthamaki wa kana nĩ gũgoka tũngĩ tũnini. Hĩndĩ ĩyo tũthamaki tũgakorwo tũtukanĩte nĩyo Ngai akahanda Ũthamaki. Koguo ngĩrora bũrũri tũrĩ Ũthamaki wa kana, tũu tũngĩ tũroka nĩ tũũtongoria, na ũhoro wa thĩ Ũthamaki ũrĩa wahutĩtie thĩ yothe warĩ ũcio wa kana. Gũtirĩ Ũthamaki ũngĩ ũrwanyita thĩ yothe kuma Ũthamaki wa the Roman Empire. Na no ũgatirigiji mũndũ ũcio no nginya akorwo arĩ thakame ya Mũgĩkũyũ pure, ithe akorwo nĩ 100% ithe, ndarĩ thakame ĩngĩtiga Mũgĩkũyũ. Rĩgĩjia kĩra Mũgĩkũyũ we nĩ ndinauga ti Mũgĩkũyũ, ndauga ũrĩa ũkahe Ũthamaki ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. Na by the way ũrathi ugĩte akauma itũra rĩa Gaki na nĩ pure breed ya Mũgĩkũyũ. Reke nyambe njĩke atĩrĩrĩ, ngũteithie. Mũrathi mangĩ matirĩ base. Nĩwanyita? Nĩ gakundi kandũ gathondeka kamuoroto wako na niĩ hau ndingĩingĩra, tondũ gũcokeria kĩũria ta kũu nĩngũkorwo ngĩhũra. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mathondekete tũnjĩra twa gũthondeka mbeca na tũkundi. Maikara thĩ mathondeka kaũndũ kao rĩ, gakarĩrĩcwo, gagathiĩ in the society. Kũharĩrĩria gwa Ũthamaki ũcio. Rĩrĩa tũhandaga kĩgongona gĩkĩ kĩa mũtitũ, ngwĩciria nĩnderĩire andũ aingĩ mũno kĩgongona kĩu kĩarĩ gĩa kũharĩrĩria Ũthamaki ũcio. Tondũ ũngĩthiĩ mbuku ya Isaya 18:1 nginya 3, ũcoke ũikũrũke nginya verse 7, nĩgĩkwĩraga ũhoro wa andũ arĩa magatheremithia Ũthamaki ũcio, na harĩa kenda nĩgĩkwĩraga magakorwo me kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtheru kĩa Ngai. Koguo maũndũ maya twaragia mothe gũtirĩ ũndũ ndarĩ Bibilia-inĩ. Ũngĩcoka ikũrũke mbuku ya Isaya 2:2 na ũthiĩ mbuku ya Mika 4:1 nginya 2, nĩkaugaga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩma kĩu rĩ nĩ gũgakwo hekarũ. Nayo hekarũ ĩyo gakwo kĩrĩma gĩkĩ rĩ nĩkuo maathani macio magaikũrũka moke mekerwo hekarũ ĩyo. Na gwĩkĩragwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikauma thĩ na nĩ igokaga, na nginya rĩu ũmũthĩ no ciũkaga, no mokaga, ona ageni no mokaga na nĩ mokaga matũmĩtwo. Na yarĩkia igongona kĩrĩa temple yarĩkia gwakwo, maathani macio marĩkia gwĩkĩrwo hau, ũrathi ũrĩa tũkoragwo naguo ũngĩthiĩ rĩu Isaya 19:23 nĩ gakwĩraga nĩ kũrĩ bara nene mũno ĩgakwo from the midst of Egypt ĩgathiĩ nginya Assyria. Na menya ndwakĩmenya Sinai na area ĩyo ĩtagwo Assyria hĩndĩ ĩyo, area yothe Palestine kĩndũ kĩrokire mũthenya ũngĩ ĩtagwo Assyria hĩndĩ ĩyo yothe, na bara ĩyo ĩ Bibilia-inĩ, na ũngĩthiĩ thaa ici bara ĩyo nĩ ĩrakwo. Koguo rĩrĩa bara ĩyo ĩgĩkinya kũrĩka, ithandũkũ rĩu rĩa maathani kahinda rĩrĩa gagakinya, temple ya gatatũ yarĩkia
kuribuildwo yarikia gwakwo na irike ithanduku riu ni rikambata kuo na riambata kuo uthamaki wa Ngai ni ukahinga thi yothe. Agathoma Genesis akametukania na Revelation agatukania na Armageddon, Apocalypse agatukania na ki matugu hena utheri not utheri full. Tariu uthamaki uria hihi andu mararia uhoro wa millennium, makaria uhoro wa the rule of Christ nigetha coke anengere uthamaki kuri ithe. Riu ri magatukania, they are not able to articulately interpret the Bible the way it should be. Tuamwe na ngwiciria andu nimekora magure some of my books. Tariu ndina buku iraria maundu macio gitagwo The Rapture's 11th Hour na gitagwo The Horrible Tribulation. Ira rauria horo wa mothamaki macio mothe. Riu andu ri uthamaki uyu ri ti ati oikara uguo karota ukaiga ndona uthamaki ani ukorota ona Jerusalem uguo ri ni ndira detect to mundu atiaria nayo okoyo horo ucio tari kiria tari valid. Kwina matoho maingi muno marario ni andu o mundu agia na ka revelation ukakanyita. So I don't know how valid prophecies icio ire tondu kiugo giothe kirario no mwako compare na ki the Holy Scriptures. Muthamaki wa Thayū ri ti uria riu ugagituika Ngai mahinda make makinya maria gutuikaga ni agoka ri uria agakiamura ri ndagagicokia thi yothe ti Kenya ri iki ni thi ri yothe na agakoragwo agitongoria thi ri yothe muthamaki ucio wa Thayū. Uria ngwenda kuga ni kwira andu meharirie for anything. We are living in the end times whereby kuri andu aingi meguka ona meite Jesu Kristo we enyewe. The Bible has stated that clearly. Ni gukagia na makristo aingi magoka makiitaga. Koguo it cannot be even a wonder mundu athie na athondeke something that resembles uhoro ucio wa ithanduku riu auge ni ariona nigetha gwitikirike ati we ni watuika muthamaki wa Thayū. Koguo we expect anything but something that outside the Bible, it is not acceptable and it is abomination. Uthamaki wa Thayū na muthamaki wa Thayū yarĩrĩirio ni buku ya Revelation na mundu ũrandĩkire ũhoro ũcio ni John the Elder. Na John Elder aroraga cosmic pattern ĩrĩa ihana ciothe 12 na arutwo arĩa 12 na athuri arĩa 12 arĩa makoragwo kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga. Na chapter 4 ya buku ya Revelation iraria ũhoro wa kĩrĩa irathiũrũrũka gĩtĩ kĩa ũthamaki wa Ngai. And that's simply about andũ aingĩ makoya ta Ngai nĩ mona Ngai na nĩ mona araika. No, John kĩrĩa ekire nĩ kũikwiti na kũu igũrũ na solar system, riũa na planet ici ingĩ irathiũrũrũka riũa, itĩ cia riri, itĩ irathiũrũrũka gĩtĩ kĩa riri. Urathi ucio nigetha ukeri no gutaria andu aria thiũ marathite wambirio ni mugo wa kibiru Gikuyu ni arathite acio membere ndiũĩ to Gikuyu ni akirathite ni rugano rwathio ni kuma mugo wa kibiru urathio kuyo ni mwaria kahora kuma mwaria kahora urathio kuyo ni wa mai wa mugo ami kuyo ni mugai wa Ngai na mugai wa Ngai nio maturagia bara ya mau nio marathagira mau mena wa mai wa mugo. Mugai wa Ngai ari Abadea, wa mai wa mugo ari Mount Kenya no ni macamanagia. Wa mai wa mugo agitigira urathi ucio wa kigongo na agitigira ngatia wa mbuthia. Nie ndire murathi na ni njiraga andu ingi ndire murathi. Nie wira wakwa ni kuhingia urathi. Na ni ngatia wa mbuthia niwe
wanduteire igongona ria guka nigetha hande kigongona gia Gikuyu ndarikia gukihanda ngirwo ni nguruta kigongona gia guciarithanio na mwiro wa Jesu kiu gitire maundu maingi kirutagirwo ruwi-ini ngiuria ngabatithio ringi na ndabatithitio ndi mwana ngirwo rika ngirika ngiciarithanio na kigongona gia thakame ya Jesu nikio ngoragwo na kigongona kiria na kiria ngirangira ucio niguo Ūthamaki na macio mothe ni watho wa Ngai unjathite. Na society ya Kenya ni kudingiri ukuragia mundu watu irogu akohorie kiugo ikina hau mugo hakithuru awire uriku karia kaihi anga mundu ajene agoka thani uchoke gurithi why maundu marathi ndungi force political ndungi moya na political wako gutiri kindu gitari energy na energy icio ciumaga cosmos-ini kurika maundu mundu athiarite ungiaria wari ukinye handu nduramenya ni ura activate negative energy from the cosmos ego kama chiwa kwikaringa kanwa ka mundu akiria enda gukorwo ehithite ati uri uraria wauundu nuthio kanyitana ukanyita ka energy kari thini wa cosmos ukauga kaundu gathi kanyita energy ri cosmos uri handu energy ri thie kanyitana igokeri massive. My emphasis are those were shadows of things that were to come. The whole reality is, however, found in Christ Jesus, who was, who is, and who shall be. And that's why the book of Revelation, which is the last book, in the book of Revelation chapter 11 verses 19, it talks about the great white throne judgment, God's temple in heaven. And that time, Apostle John is confirming that the Ark of Covenant will be there. Let's all endeavor to work our faith, to walk the talk, to fight the good fight, and we shall see the true Ark of the Covenant. In fact, not even the one that was made by Moses, but the one that God himself has made. Neracoka gakwira atiriri 19 gakwira atiri na gatagati ka Egypt hindio Africa yothe andu mamitaga Egypt tondu gutiari maburi moikaine tiga Egypt na Ethiopia na nyamuru ta Cyrene ndio yake Libya maburi maya mangi matioikaine tondu na matiari kuo gutiari demarcation ya maburi hindi yo tiga kireke yoikaine no Ethiopia na Egypt na riu gukungi gwetagwo Kush kana magagweta Egypt koguo ni kuri tondu gukahandwo kigongona naguo uhoro wa the Ark of the Covenant kigongona giki to niguo tukugaga ungithie book ya Kristiano maugaga maundu macio ni mathirire ni kurigwo ni guthoma Bible no ni njiguaga nda tondu ahunjia ingi makoragwo me biashara matikoragwo mari spiritual tondu ngithie book ya kuguririo 11 kamuhari ga 19 ni yugite ne kauga atiriri ati na ri ithanduku riu ria maathani ni riaguuririo iguru na kindu giothe kiguuragio iguru ni kiguuragio thi no tondu riu ni umenyete na mani uiguite mate ithanduku riri riku ri bururi uyu koguo ithanduku riu ni rikaguurio Revelation niguo yugite ni rikaguurio koguo ndungicoka ugi atiriri ati ahunjia maugaga ati ithanduku ria maathani hinya o ni riathirire riagithirire na rikaguurio iguru na riragwo rikaguurio with thunderstorm hails and thunderstorms iguru gutire hails and thunderstorms koguo rikaguurio iguru na riguurio thi riku riguurio thi no hindi yo rikinya kuguurio nirio Ūthamaki ucio ukagia thinga na nirio ukehanda kanga. Bible ni miaka 6,000 na kuria tumite nginya riu haria turi kuma haha ni miaka 1,000 ya Thayū. Thayū gukoroha wa miaka 1,000. Thayū ni wa Africa. Thayū ni wa Africa. Ugiri uri thi warutirwo Africa na niguo ronjorithio thi yothe. No this time round Ngai ningi ni araririkana Africa. Ugure muraigua bara mukaigua bara iriku na Israeli ni riahurwo bomu ni riahurana kuri kindu maratuinyo ni Ngai. Tondu Ngai ni universal. Na Ngai haria rithu riake rithiaga
Andũ mĩaka 6,000 nĩ arathimĩte andũ, na rĩu ndathimio yao nĩ ĩcokete na thĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wao. Rĩu tũrathi mĩaka 1,000 ya thayũ wa thĩ. And according to so many prophecies from renowned preachers and great men of God who have visited our country, Kenya, they have actually said that the revival is beginning in Africa, and to be specific in Kenya, and actually even into the rural areas, not even in the big cities, in the rural areas. And now that fire will sweep the whole world. So I believe in the end time revival. Why Kenya? Kenya, because of the prophecy that has been brought by so many great men of God. You know, you can't debate the prophecy, because if it is said, then, and we are lucky, actually, if it is Kenya, and I may not want to attribute it with the way people argue about the God of Kirinyaga and all that, because these are two different things. We can't talk about the end time revival and we talk about getting back to traditional way of worship. Those are two different things. Actually, even that worship of God of Kirinyaga can even delay the end time revival to begin from Kenya. So for me, I believe we need to get rid of that casual way of worship, and we get back to the word of God and let the revival come down. Don't you believe that they're saying Kenya because they know the Ark of the Covenant is in Kenya? It will be revealed, and that's when the Ark of Covenant is not in Kenya, and even if it is found here, it has no relation with the end time revival. And Kenya being the host or epitome. Come again? Does not have a relationship with Kenya being the epitome of the revival. That is it. The Ark of the Covenant doesn't have that relationship. It's a different thing, because it has no spiritual meaning as per now, as we are talking. It has no spiritual connection. Nake Ngai determined kuhuthira Kenya, nikyo the moment ukuona revival ni yaingira Kenya, revival itagetete igongi ithanduku riria ria kire, nikyo rona tariu ndona athungu othe ahunjia othe me Kenya, ma Nigeria mothe me Kenya, tondu sense yothe cie guku. Revival ti revival, it is revival and renaissance. Revival ni andu macokerere Ngai. Renaissance, Ngai akiumba thi ino ombire maikaranagie na mundu na muceragire nima mundu akihera njira cia Ngai agithia akienda. Koguo Ngai ombire thi ino nigetha agathana uthamaki ucio wa thayo nigetha ucokeri. Iyo niyo itagwo renaissance. Revival andu macokerere Ngai nigetha Ngai ahande uthamaki wa thayo, magaikaranagia na mundu gutari mucukani, gutari ngomi iroka kugia andu, gutari ngoma iroka kugia andu, gutari aici, gutari nginya mishinga. The book of Isaiah, I will beat Romeo. Yugete mishinga yothe ni gathira, gutigakoragwo mishinga. Uthamaki wa thayo onori uroka bururi uyu gutiri muthigari ugathiaga na mushinga, agakoragwo akuite failo na Bible. And muthigari no thamaki ucio wa thayo ti elective, ni kahiga gakorwo gatemetwo, no gathanagwo ni elders, ti political leaders yate goko kahaka andu uguo mahakaga andu cagurwo, ugakoragwo based on the world level, no gathanagwo ni elders na not elders, council, na council ni gakorwo na atumia na ni gakorwo na andu ethi. Na macira maya mathiaga magoti-ini ta ma mihiriga ma micii ma migunda ma mundu rumanire, matigathiaga magoti-ini makarikagira mihiriga-ini. Maya ma iguru ni macira maria very complicated, na hindi yo gutigakorwo Supreme Court. Kwenda mundu urari na ruga ino turaria na nike uramona anyita Bible na ngoro theru, ni uramona uria marathie thi othe. Go to Botswana, go to America, ginya Boston ni gukora andu marari na Gikuyu makihunjia. Na ndirenda kuga ati Ayahudi ati mari o haha, ona Zimbabwe mari o kuo, no guku nikuo kwina indo iria theru muno cia Ngai. Uguo ni ukiuga atiriri kwina ruriri kana
muhirigo uria wahutagia indo icio iria ciarĩ theru nikio turerwo nikuo springboard ya revival nikuo igatuthukira. In fact, right now as we talk, it is there. That is why people are conscious. Nikiatuma tene mara yuhoro Athamaki wa Thayū. Ni mara yuhoro wa the Ark of the Covenant. Mara yuhoro Athamaki wa Thayū ni kiriu. Because it has been revived. It is in the Bible neguo. Ino ndathine wa Agikũyũ. Revival ni andu macokerere Ngai na wendi wa Ngai umenyekane. Iyo ti revival. Kana andu mahunjagirio ki Jesu ogire tuhunjie ki? Uhoro wa Athamaki. Athuri aya Agikũyũ ri mahunjagia uhoro wa ki? Wa Athamaki wa Thayũ neguo. Ati ndi Athamaki wa Thayũ ni gwakorwo kwina Thayũ. Koguo andu othe mahunjagia uhoro wa Athamaki. Ona aria matuhenagia ati marahunjia Athamaki tuthie matuini ri. No tugagithie hindi after the millennium ri. Ona matikaragia uhoro wa Athamaki. Revival is about kwira andu macokerere Ngai na wendi wa Ngai nigetha makona Uthamaki wa Ngai. Na yo renaissance ni Uthamaki ucio wa Thayũ Ngai akahanda thi no tondu gutirakoragwo na mbara gwakoragwo na Thayũ. Iyo ni renaissance. Renaissance means back to the factory setting. You know the meaning of the word renaissance. So it is revival and renaissance. Ogirora in the contemporary tawo Gikuyu-ini andu ni marari uhoro wa Ngai muno riu. Turugirora Gikuyu 90% of us 98 kana ni aria megwata Ndai kana ni aria mari mathingira 9 all the ni marari uhoro ni marenda Thayũ ni marari uhoro wa Ngai tiguo marari uhoro wa Ngai that is revival. Now everybody is talking about God. Between now and December 12 udio wandike wona karamu gatune bururi urathie mahoya matari maiguika everywhere urikoraga andu mahoya nginya barabara ni meguthie nginya June next year. But by 2025 this country will have a very strong change. Tondu andu ni marahoya muno no ngithure nginya crusade ni irathirite neguo all of a sudden they are everywhere. Oharia wathie wakora andu makihunjia. That is what is called revival. Tene ni marahunjagia no akoraga hunjia barabara makihunjia na ikero itirathirite nginya hagwata Ndai na mathingira ri thaici ni marathie nginya street ni kuhunjia no amonete mbere marabahana mahunjiria andu uhoro wa Athamaki wake na gucokerera ki kigongona niguo gucokerera ni ki renaissance. Na ugu kwa kigongona gutiri handu mahitagia thina wao kaga riri mambiria bara cia Jesu na kwira andu mathinjire ngomi urathinjira ngomi ugiciuria ki ngomi ire ko ikome na Thayũ andu mathinjire Ngai ni aragia na nitona nginya Biblia-ini ni aragia niki kurathie kuria ngomi no ri hinya ni Ngai kana ni ngomi. Ngukuria kiuria kimwe na ngucokerie ndungitikira kunengera na haki yaku iria ui na Ngai na ngoro yaku uguo ateithirio na wakinengerwo ni wekirirwo ngoro nyumu yakota kuikara wi mugi menyera indo ciaku ti ati ni wona ati to ni wona mbia hatire kindu hatire kindu gitagwo mbia no hakiri ciikaga atia taureke ngurie thie kunengera ciringi ngiri ĩmwe rĩu rĩ ũngĩhũthĩra na ndagĩka cigana ona rothi supermarket ogora indo ikia mehuko ikiri ciake ndingĩkwĩra ũkahũra marigũ merĩ harĩa rĩ ndũkũrara ũkomete ũrĩ ũthira supermarket nawe nĩ mahũthĩra mbeca cigana-inĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo raha tureheirwo guo ta kanitha-inĩ ũmũthĩ ũigĩirwo kĩnanda kĩraruruma ta kĩndũ kĩngĩ na ciothe irathondekerwo state ya America mũke mũitĩrwo gũkũ igarũ rĩa andũ na nĩho ũrerirwo atĩrĩrĩ wehetwo maũndũ maigana ũbatithio ũhonoke ũigĩrwo moko no ndũkanarekerio wĩrire na ndũkanarekerio wĩri ũbatithagio wĩrirĩte mbaũ thikĩrĩrie ndũkanarekerio wĩrire no ngigakinya kubatara kumenya wagĩrĩirwo kwĩrira nĩkĩ ũitĩrĩrio ikeno ũgacoka rĩu waitĩrĩrio ikeno we no hakiri ciaku nĩ ciakua kĩrĩa ũgwĩciragia nĩ gĩathi kũrĩ ndundu ĩrarĩ gũkũ ya mũngĩkĩ yerĩtwo icine nyamũ ici cietagwo Bible ngũrũ yacina yerĩtwo cinenema ekaheo mbia nĩ to mũndũ waumĩte kũndũ nĩguo mũbirĩ yaigura mukiwa kuri irariuka no nie ndio na kuri mũngĩkĩ nyenaga kuri oro atongoria na tutundu twao na atongoria amwe a ikundi ici atongoria angĩ me thirikari-inĩ nĩ marekora wothe kũngĩhoteka ũtukũ na mũthenya nginya gũthiĩ kĩrĩma-inĩ magĩciria nĩ ũmwe wa arĩa merĩtwo atongoria a Thayũ magoka nĩgetha
Reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ tondũ ta Queen nĩ arakuire kahinda gatarĩ karaihu. Ciana ciake citũire ciũkaga kĩrĩma-inĩ. Gwĩka atĩa? Tingiuma gwĩka ũhiki kana meke maũndũ manene mũno matambĩte gũka mahoya kĩrĩma-inĩ. Mahoya ma kĩrĩma-inĩ mamũremire nĩkĩ? Inyuĩ na mũrĩ njiaro cia kĩrĩma-inĩ. Kũhoya wĩrĩa wĩrĩtwo rĩu na nĩguo ũracoketio ho nĩ korona rĩ, ũraremirwo nĩkĩ ũracoka kanitha? Githĩ ũraigatĩtwo kanitha? Ihoya rĩrĩa ngwĩrire rĩ bata mũno nĩ kũhoera gwaku. Na nĩrĩo mũthuri atũmaga tene akorwo ciana ciake akĩirathima na igakorwo irĩ horeru. Rĩu ũmũthĩ rĩ ũhoyagĩria ciana ciaku kũ? Ngĩenda ũnjĩre kĩrabu. Nake mũkaguo ahoragĩria ciana cia airĩtu kũ? Na ndakĩrĩ handũ ndakĩrĩ nyũmba ya airĩtu. Tene mũtumia ahoragĩria ciana ciake nyũmba yake nake mũthuri thingira. Ciatũ na watu wai mwana ũmũthĩ mũhoragĩria ciana kũ? Wewe ũkinyĩte ihiga rĩrĩ na kĩrĩa ũngĩ akinyĩte rĩrĩ rĩngĩ na kĩrĩa ũngĩ akinyĩte rĩrĩ nĩ ũrĩkũ hamwe ũkahoria mũciĩ ũhore. Kana gaka gaikara gatengũkĩte rĩ nĩ ũrĩhota kwĩra mwarĩguo ina ikarire ũguo. Nĩ ndũkũremwo ũkwambĩrĩria ũkainamia maitho ũkainamia rĩngĩ ũkainamia rĩngĩ. Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Nĩ kũnina rũrĩrĩ. Kanyũmba gaka wonire twacokanĩrio nĩ mũthũngũ rĩrĩa mũgakanina nĩyo thayũ ũgacoka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩno gũtuĩkaga Ngai angĩkeyonania harĩa kĩrĩma-inĩ ũguo watwĩra. Rĩu ũgakorwo gĩkĩgongona gĩa Gĩkũyũ kana ũthamaki wa Gĩkũyũ kana gĩgakorwo gĩkĩandũ thĩinĩ wa thĩ rĩ mũndũ arĩtwo akakaya na ikaya rĩake rĩa rũthiomi rwa no ti rũthiomi rwa ũyũ Mũikamba na rũthiomi rwa Maathai rũthiomi rwa Mũimĩrũ akaya na rũthiomi rwa kũringana na ũrĩa onirio nĩ Ngai amũhoyage. Rĩu inyuĩ mũraria kĩruga mũtaramenya mugaga nĩ gũtaũra mũrataũra mũhenagia andũ. Icio ticio ũhoi wa Ngai. Ngai akũheire toguo tũraria na tũrahũthĩra rũthiomi rũrĩkũ? Gĩkũyũ. Tũrakũhũthĩra Gĩthũngũ nĩkĩ na tũkĩrĩ andũ na twaragia Gĩthũngũ. Gĩtirĩ maandĩko-inĩ. Gĩthũngũ nĩ kĩa mũthũngũ na athomithĩtio ũguo. Rĩu nĩ gũkokire gũtaha gũkũhĩngĩca. So gĩkĩ kĩgongona gĩgakorwo kĩa Mũgĩkũyũ kana gĩgakorwo kĩrĩ andũ othe atĩ mũndũ ũmwe kũrĩ ũmwe kĩahoya? Gĩtĩkĩrĩtio mũndũ wothe no kĩahoya na ũrĩa athomithirio kũhoya. Kĩrĩma-inĩ ti kĩa mũndũ, kĩa mũndũ wothe. No we nĩ wohetwo ũrĩ mũrũgamĩrĩri Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo waigirwo haha ũng'etheire harĩa hetĩtwo ho. Ũrĩa Mũmĩrũ arangĩre mwena ũrĩa nake Mũembu arangĩre mwena ũcio. Mũmaathai akahutia hani tondũ Mũmaathai nĩ Mũgĩkũyũ. Kũrĩa mũkuhĩrĩru mũno. Mũthamburu nake nĩ Mũmĩrũ ũkoragwo ũkĩmenya ũguo. Okay, ũhoro ũthamaki wa thayũ rĩ, kĩnyuo hana ndigũkwĩra atĩ nĩ mũndũ ũnjĩrĩte. Ĩyo nĩ revelation ndaheirwo. Na niĩ ndiaheirwo na vision. Ndiaheirwo na kũrota. I was given by voice. Ndio gũkorwo very blunt with you by voice. Tero habugo niĩ Yahwe na nĩ ndatũmĩte Jesũ. Na ũthamaki wakwa ndĩ ndĩrahanda na ngũhanda bũrũri ũyũ na nĩ ũgatherema thĩ yothe. Get it? Na ũthamaki ũcio ũrahandwo bũrũri ũyũ na ndũkahandwo atĩ ũrĩ mũkũrũ mĩaka 70, ũrahandwo ũrĩ o hau na ũrahandwo within this period ũrutwo arĩ gĩtĩ-inĩ ũthiĩ wandĩke ũguo na ndĩraria ndĩna authority in the order of Melchizedek. Ũrenda kuga mũthamaki ũrĩa ũgatha Kenya nĩwe ũgatha ũcio woka rĩ ũthamaki ũcio ũgathiĩ ũtheremete. Ũgathiĩ ũtheremete. No ũcio ũgatha rĩ agetagwo the Habinga agakorwo akĩharĩrĩria gũcoka kwa Mwathani kwa Yeshua oke thĩ yothe. Na harĩ Biblia Gĩkũyũ-inĩ Gĩkũyũ nĩ mwene koroko thamaki. Nĩ kũrĩ ũthiĩ ũcio kũrĩ mũthamaki ũgoka wa thayũ. Nayo Biblia-inĩ Danieli 2:45 ikauga atĩrĩrĩ na kamwari ga 34 na ga 35 atĩ kahiga gagakorwo gatemetwo kuma kĩrĩma-inĩ nĩko gakagũithia mathamaki marĩa mothe methĩ. Wĩra wako nĩ kũgũithia mathamaki gakĩharĩrĩria kũhandwo gwa ũthamaki wa thayũ. Hau Yeshua agĩũka rĩa mbere rĩ ũcio Jesũ wa Nazareti rĩ kwambĩte gũka John the Baptist nĩguo akĩharĩrĩria andũ na kũmabatithia akĩmera kũrĩ ũngĩ ũgoka akabatithanagia na kĩ na roho na mwaki. We amabatithagia na maĩ. Nake ũroka mũthamaki ũroka Habinga ũcio etagwo mũthamaki wa thayũ rĩ aroka kũharĩrĩria gũka kwa mũthamaki mũnene.
koguo Thamaki ũcio wambĩrĩria kwĩhanda ũgũthiĩ ũkwambĩrĩria na ũkĩhanda Kenya ũrehanda simultaneously in Tanzania and Uganda na ndĩrakwĩra with authority kuma hau rĩ gwĩkĩria rĩ ura spread Africa tondũ Africa renaissance Ngai nĩ araredeem Africa kuma slavery nginya economy. Ũthamaki ũcio rĩkia kwĩhanda Africa nĩ ũgacoka ũthiĩ thĩ yothe. Tũtiranyitana nĩ mũthamaki ũmwe gathaga maya mangĩ kana nĩ mũthamaki nĩ kũndũ gwakwa na mũthamaki wa wĩna thayũ na gũkahoteka atĩ mĩaka 1000. Mũthamaki wa thayũ wa mĩaka 1000 rĩ ũcio nĩ Yeshua. Ũyũ ũroka bũrũri ũyũ nĩ mũharĩrĩria niwe twĩtaga Habinga rĩ nĩ mũharĩrĩria orada ta Cristiano rĩ makĩmĩte the John the Baptist wa gũka kũharĩrĩria ũthamaki aharĩrĩrie nĩgetha mũthamaki wa thayũ oke athane. Hau nĩyo tũ contradictaga na grupu nyingĩ cia Gĩkũyũ tondũ maugaga na nĩ makiugaga no ndũkĩ nĩ makiugaga mũndũ ũcio maugaga nĩwe maugaga no ũroka gwathana meka 1000 mũgũro aroka kũharĩrĩria the return of the King of Kings maugaga no andi gukwira di Facebook ni uko na maugaga no Maina Njenga ni ndauga no ndauga ni maugaga no andu agwa ta mathingira kenda ni moido na emate akiuga no wa magoto rigiji maugito no wa magoto na ndegukua wa magoto akwa matirakigeire no ngi icio ndirikwira na watinda ona ucio nugo ciroro racirwo o mundu thugaga niwe moyo kauga niwe ungi akauga niwe ona ruto gutiatukaga niwe mũthamaki wa thayũ gakieko gaki yambĩrĩirie gaki nĩ Nyĩrĩ athi kahutia Mũrang'a padri hani niĩ kwari gaki Nyĩrĩ etagwo gaki Mũrang'a etagwo Metumi na Kiambu etagwo Kabete kumatura mari maigana akauma gaki itora rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana itora rĩa gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana ũthiĩ wethe itora gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana na rĩtirĩ mathira na rĩtirĩ kĩeni rĩtetũ ĩrĩa ya tene tetũ ya tene yambĩrĩria tetũ ya mbere yambĩrĩria kĩeni kwa rĩtetũ nĩguo Nyĩrĩ taũni ya rĩtetũ nĩguo tene mũtiũĩ we nĩ ũĩ kĩeni ya rĩtetũ Warũruka njarĩ MP wa Nyĩrĩ taũni nginya tetũ Nyĩrĩ ya rĩtetũ tetũ ĩno ĩtagwo tetũ ndagĩũka 84 ya rĩtetũ ũthaya rĩ na mũkũrũ-inĩ rĩ cia rĩtetũ mũkũrũ-inĩ South tetũ ũthaya rĩ tetũ koguo itũra rĩa gaki rĩicũrĩ nĩ njũĩ inya tetũ ngũrũ koguo ti Nyĩrĩ taũni koguo nĩ ũthaya mũkũrũ-inĩ hau ũguo ũthaya tetũ mũkũrũ-inĩ hau ũthiĩ ũcarie itũra rĩa rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana agura agĩkira rĩu ndakwĩra ũgeke research akauma itũra rĩa gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana na nĩkuo njata ya 1946 yaumire Kimathi njata ya 1946 yaumire kũ ũthiĩ hau Kanunga ũrĩrĩrie nĩ ha njata yaumire nĩ handũ tũkũmenye ũthiĩ Kanunga ũgĩthiĩ mũkũrũ-inĩ ũthiĩ ũrie mũciĩ ũrĩa njata yaumire 1946 itũra rĩu rĩothe rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya rĩ na mũthamaki wa thayũ akauma. Okay nigetha hihi tondu ndona no ndakora akauma itũra rĩa gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ cigana inya na mathira gũtirĩ itũra rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya agĩũkĩra andũ a Nyĩrĩ mwĩtĩo ndũĩ twathomaga nao na mationaga ta andũ arĩa angĩ ta moĩ ũndũ wa mbere na we ndunanjũria ũhoro wa mũkũrũ wa Nyagathanga na ndunanjũria ũhoro wa nginya airĩtu kenda na ndunanjĩra nginya matuĩkire kĩrĩa rĩ tondũ macio ndĩmetaga matũhũhũ gũtiarĩ Mũgĩkũyũ nĩ kwagagire substance ya kũhe rũrĩrĩ tondũ nĩ eherire Bible-inĩ. The Bible has all the answers. Ndĩmoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũranjĩra atĩ Gĩkũyũ na Mũmbi makĩgĩa airĩtu kenda marutire ihĩĩ cia gũkoma nao kũ anake a gũkoma nao kũ nĩgetha maciare mĩthanjĩ yatuirwo gĩthaka ũguo twĩ half caste cia Gĩkũyũ na mĩthanjũ Number 2 mbegũ yumaga kũ ya gũtua mũndũ rũrĩrĩ rwao kwĩ mũtumia kana kwĩ mũirĩtu kana kwĩ mũndũrũme ũguo ngoro nĩ Maathai mokire magĩkoma na airĩtu ya kenda ithuĩ twĩ half caste cia Maathai na Gĩkũyũ tũhei ũhoro ũngĩ tei gũtũhe matũhũhũ Ngai ndombire andũ erĩ Ngai ombire mũndũ ũcio one person Adam and Eve. Those are two. Fine. Ũmwe oimĩte kũ
baru-inĩ cio ciothe ũmũndũ nĩ ũmwe no anyway first account, second account, Ngai akiumba mũthuri na mũtumia. The Bible contradicts itself by the in the first and second account. well, the contradiction that you are citing is not from God, it's from the human writers, because the Bible is a concept from God given to be written by the hands of men. Yeah, that's what I can say. So they wrote what they were inspired to, and they end up confusing us. They did end up confusing us. Atiriri, niĩ ingĩthiĩ handũ ndĩrakũrora the negative part of it, tondũ 95% is good. Yeah. Tati tondũ Nyeri nĩ special tondũ kĩgongona kĩrĩ Nyeri ndĩkĩrĩ kĩragĩrwo na andũ marĩ Kiambu na thabarĩ, koguo arĩa megũkũ nĩo marangagĩra tondũ kĩgaki kĩ mwena wa kĩrĩma umenye kuma na Nyuki nginya Shehe nĩ mwena wa Nyeri, ĩndĩ ũguo nginya na Nyuki taũni-inĩ Nyeri, koguo kĩrĩ mwena wa Nyeri, koguo kĩgongona kĩu kĩrĩ mwena wa Nyeri nĩ kĩa athuri a Agikũyũ nĩo matũraga makĩrangagĩra, koguo ti ũndũ atĩ ũrokire rĩu. Athuri arĩa ndakorire maheire rũgano rwa kuma Ibrahimu tondũ nĩ ndatũmwo kũrĩ o, niĩ ndarĩ wa kanitha, niĩ ona family yakwa nĩ ya kanitha wa Full Gospel, ona ndiĩ ndauma kanitha nĩ harĩa twagire ngucanio makĩnjĩra maũndũ maya ũraria ti mama kũrĩ ũndũ ũmwe. Ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ ndinamenya 2017 1982 25th of December ndĩ gwitũ mũciĩ my father nĩ athĩnjaga mũno na niĩ ndarĩ mũhunjia ndĩ kahĩĩ kanini nĩ ndahunjagia, no my father tondũ nĩendaga nĩetũragĩrĩria gũkagĩa mũndũ wĩkĩte degree, hĩndĩ ĩyo degree tiarĩ nyingĩ tondũ nĩ athomithĩtie andũ aingĩ mũno awarĩithia ao, nĩetũra gwake nĩendaga gũkagĩa na degree, rĩu tondũ nĩ arona ningĩ nĩ hunjirie na ndĩ thukuru ndĩ kana kogĩ akona ta gũtakagĩa degree, koguo nĩ twahĩtanagia mũno nĩ athomithia nĩ andindĩkaga mũno, na niĩ ndĩ mũnini ndagirĩtio kũrĩa mũtura wa thakame nake nĩ insistaga ndĩe na niĩ ngarega, ndakanĩtio ndĩ mũnini niĩ ona gwĩkĩra mbete ndakanirwo ndĩ wa mĩaka 14 kũhikania, koguo ti maũndũ atĩ ndambĩrĩria ndagĩka ĩno no nĩ Ngai ngũiria Ngai nĩ aragia my friend. Rĩu nĩ ndirikanaga my father negenia mũno rĩ twathĩnjaga nake tondũ nĩ ndakĩrĩ last born. My father arĩ mũkũrũ twanjiarĩte wa mĩaka 57, koguo wa mĩaka 15 rĩ my father arĩ na kũu 70, warĩ mũthuri mũkũrũ tondũ ndarĩrire mũno, no ndarĩra mũno rĩ ngĩona ngoima yarĩ nene mũno ya white ĩma ndĩarĩ nene Ngai ũrĩ igũrũ yaiganaga rĩrĩ ona kĩmũtĩ kĩrogwo kĩigana gĩkomete haha, ngĩona ngoima nene mũno ya white harĩa ndarĩ ĩkĩambata na igũrũ ũguo, ngĩta my sister ngĩmwĩra mũthiũke muone, makanjĩra tũtirona, ngĩmwĩra mũtiramĩona, ĩkĩambata kuma hau haitũ mũciĩ ĩgĩũka ĩkĩgwa haha Kĩrĩnyaga, no tondũ aya matirona rĩ ngĩambire kuona ta nyuaga, ngĩambire kuona ta ndĩragũrũka tondũ ndonakaga tũndũ tũingĩ ũguo we ndĩ mũnini, ngarigagwo atĩrĩrĩ nĩ gĩtũmaga nyone tũndũ na ndera andũ, rĩu ngĩkira rĩu na ndona ndiĩraga mũndũ, no ndio ndacokaga kũ flashback atĩ nĩ ndonire ngoima nene mũno ya white yagwa kĩrĩma kĩrĩkũ, na nĩ nderirwo ũhoro wa haha ndarora direction kuma gwitũ rĩ ndonire yagwire kĩrĩma kĩrĩkũ, koguo ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ ndambire kwĩrwo ndĩ mũnini. Ũhoro wa ũthamaki wa Ngai kũhanda thĩ ĩno ndamenyire 1981 tondũ nĩrĩo ndamenyire, no ndiamenyaga nĩ ũthamaki aina gani, na ndatũra mĩaka mĩingĩ nĩ ndatũraga njũĩ Ngai nĩ akahanda ũthamaki. Rĩu 2017 nĩrĩo ndakorirwo nĩ mũkũrinũ gwakwa wa bici, ndarĩ campaign ya senator, very serious campaign. When 2017 nĩrekĩte campaign biũ, ndaitĩte nginya mbia hĩndĩ ĩyo tondũ mbeca ciakĩrĩ nyingĩ ti ta rĩu, no mũkũrinũ mũkira kĩngora wa bici June 17 kwanza one day after my birthday etagwo Mũirũrĩ na ndiamuonire rĩngĩ na namba ĩrĩa aheire ndamĩona rĩngĩ, ũgakĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩ wĩtagwo Wambũgĩ ndatũmwo nĩ Ngai na nderwo na wa gũcinda gĩthurano rĩ Ngai nĩ agakũhe wĩra ũngĩ, ngĩrigwo nĩkĩo aranjĩra, ngĩta mũtumia wakwa na ciana magĩthikĩrĩria makinya tigana na aya metagwo Aroti, nĩ mũthuri wakwa gĩtiĩ nacoke nyuma mũtwe. O hĩndĩ ĩyo flashback February rĩ nĩ twerĩtwo na Adeline etagwo Apostle okĩte kamũkũnjia twĩrĩte Ngai rĩ kũrĩ wĩra agakũhe na nĩ ũkaũruta na ndũkatige kamwana karĩkũ gaka, ngĩrigwo nĩkĩ aranjĩra, ngĩciria nĩ campaign kwa ndamũheire 10,000 tondũ ndeciragia nĩ mbeca aretha cia campaign, but after that ndiacokire campaign rĩngĩ literally ndaumaga ndiaumaga
ndathiaga ndiathiaga koguo ngiuma campaign 2017 ndaumire June ngĩcokire rĩngĩ campaign na gĩtĩ nĩwonete nĩ ũrakĩona campaign ko arĩa marĩ 2017 nĩ campaign ya ndege ya thirikari so ndiathire campaign rĩngĩ and that was the end na ndari na ngari kiko cia campaign na ngari every constituency tume yakwa umagogu andu thate mbeca ndari nacio Ngai nĩ andathimĩte ona itakĩrĩ mũthĩni. And the funny thing ndiathire rĩngĩ ndathiaga gũthiĩ ngarwara ndiathire rĩngĩ campaign andũ makĩrigwo nĩkĩ tondũ okorwo mathiaga no niĩ ndiathire gĩthurano kĩarĩ August 8 nĩ ndirikanaga the following week njikarĩte wabici ũguo ndonire athuri erĩ ngĩrigwo what's this the flashback athuri aya ndamonaga 1999 2000 ngĩteng'era kwa Mariko ngĩmũria wa Mariko harĩa athuri ndakoraga haha tene Mariko na rĩu arĩ hau junction ya Kĩng'ong'o icio ndio tũnomũrie harĩa athuri ndakoraga haha 1999 na ya 2000 maragi ũhoro wa ũthamaki wa Ngai no matũraga kĩnjĩra no matũraga no mationekanaga me mũtitũ ngĩmenya nĩ arega kũnjĩra ndathiĩ ndakoma rĩngĩ kũrĩa makoragwo ndamũkorire gwake mũciĩ akĩndwara kũrĩa ũngĩ. That's how it all started. So it is not something ti kaũndũ atĩ niĩ mwenyewe ndabangire. And you know Kenyuarĩ, look at the status I was in the society na mũndũ marĩa ndokire gwĩka. Didn't you see the result? Ndikadũ muonaga ta ndagũrũkire tondũ nani mwenyewe nĩ nda rejectete ona tũkuona nĩ maugaga. In fact nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe rĩ ndetire ũyũ mwanake ndĩ andũ monete ta ndagũrũkire ngĩmera nderi ndĩrenda ũndũ arĩ mũtitũ rĩrĩa gũthiĩ kũria Ngai atĩrĩrĩ maũndũ maya njaragia rĩ how comes nobody talks about these things kaĩ ndagũrũkire nderi tũgĩũkana nderi na he is here, he is a witness tũngĩmera nĩ ũkũndwara tondũ mandiakomire tondũ ragia atĩrĩrĩ Ngai how comes mũndũ maya njaragia Mũthamaki ũhoro wa kĩgongona mũtitũ nĩ kũrĩ thamaki ũkahandwo gĩkũyũ nĩ gĩkahanda kĩgongona nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Jesũ ũhoro wa great revival. I realized nginya hujja twarĩ na othe makĩnjũrĩra ona ti ati akoragwo ho ngĩmwĩta andũ othe ndeire mandehe makĩrega ngira nderi gwĩka ũguo ĩ tondũ twĩndũ gũka ũndwa akĩamba gĩcita ngĩmera manderi nĩ ũkũndwara tũgĩũka na nderi tũgĩkinya harĩa tũkĩhĩtũka kahingo ngĩgũthwo nĩ kahingo ngĩũria nderi atĩrĩ andũ aya njũkĩte mĩaka ĩtatũ kahingo gakarĩ kangũtha nĩkĩ ndagũthirwo ngĩturura ngĩigua nĩ ngũgwa ngĩrigwo nĩkĩ ngira ndĩrenda tũthiĩ tũtigũthiĩ kĩgongona kĩu kĩa the body of Christ tũgũthiĩ harĩa gĩa gĩkũtwo nĩyo ndambĩrĩirie ngũrie Ngai atĩrĩrĩ kaĩ ndateire raini how comes these things ndĩgũikara thĩ na council of bishops ya Nyĩrĩ wanjũ itimũ yothe ndekarĩte nayo thĩ the Nyeri Pastors Association timũ yarĩ ya Wachira yothe ndekarĩte nayo thĩ ngamera ũhoro ũrathi ũrĩkũ othe makanjĩra gũtiĩ kĩndũ ta kĩu Bibilia-inĩ aunjĩrĩ othe ndoĩ ndamahe matiraigua ngĩkinya ngĩrigwo atĩrĩrĩ kai ndateire raini ngĩmenya ngũga kũria Ngai tũkĩiga ngari mũkawa-inĩ twari tũkaugĩra ndari nĩ ndagũtware harĩa mũrĩmo ndagũthiĩ kũrĩa ndĩ hathia irigĩte o ndagũthiĩ kũria Ngai kĩũria tondũ rĩrĩ how comes these things everybody is saying ndirĩ mũtwe mwega tũgĩthiĩ kũhĩtũka kĩgongona kĩrĩa rĩ ngĩigua mũtumĩro wa ritũha ngĩigua nĩ ngũgwa ngĩthiĩ kwĩra ndari nyitĩrĩra rĩ ngĩigua turn left ndari ndaigua ndahũmũka na ngũiguaga ta ngũgwa ndiramenya nĩkĩ ngĩmenya koguo tondero turn left rĩ haha nĩ ũkũmũhe rũgano tareke tũikũrũke tũgĩthiĩ gũkinya harĩa nĩ ngũkuonia rĩ mũtĩ warĩ harĩa ũkĩambĩrĩria kũhĩa turona ndogo mũtĩ papa no tũtirona mwaki ngira ndari Ngai gũkũ hĩa kĩgongona ũkatũgĩtũthiĩ tũkageria kũhoria tũgĩthiĩ gũkinya ndogo ĩgĩũka kĩrũgama harĩa twarĩ ngĩmũria no nĩ acoka kaĩ kũrathiĩ atĩa tũkĩrora kĩambata harĩa ĩgĩaka temple nekĩrĩkia nekĩgita ngĩũria ndari ĩnona kĩrĩa ndĩrona kana nĩ ndĩrona akĩnjĩra nĩ ndĩrona kĩambĩrĩria kũinaina ngĩmera nĩ tũkome flat tũgĩkoma flat ndogo ĩgĩũka igũrũ ritũ rĩu nĩ kũmaka tũkĩhoya in fact after that ndionire ndari for 6 months he literally disappeared na nĩ ndiokire gũkũ for 1 month we no weterere tiga rĩu we ndiokire for 1 month tondũ rĩu ngoregia ndari atĩrĩrĩ literally we nĩ wonire ũguo nyonire akanjĩra nĩ tũkĩrĩ nake itũtiuma nawe ona tũtiacokire. So that confirmation nĩyo ndagĩtuĩkire emboldened rĩu ndiakwĩra my spiritual life I became emboldened ngĩambĩrĩria kwaria ngĩaria andũ makiugaga ndio mũgũrũki right now andũ aigana marari ũhoro wa ũthamaki wa Ngai
The whole Kikuyu land is talking about. Gĩaria ũhoro wa ithandũkũ rĩa Mwathani ĩkoragwo bũrũri ũyũ, andũ makiuga nĩ ndagũrũkire, rĩu no ũtararia nginya andũ a kanitha. So maũndũ maya rĩ, when they came to me they were mysterious. That is, no ndacokire ndathoma rĩ, ngĩtwarwo buku ya Danieli 12, tathoma buku ya Danieli 12 kamwarika-inĩ, ngĩũria Ngai atĩrĩ, how comes these things ndĩraria andũ othe marona ngĩtwarwo buku ya Danieli 14 kamwarika-inĩ. So ndakũhe rũgano rũu atĩrĩrĩ, it is not something that came to me today, nĩ kaũndũ ndatũraga nako. Why am I emboldened? Nĩ tondũ ngoretwo ngĩheo confirmation directly. Kenyua mũthenya ũmwe rĩ, ũraromete rĩ, how comes this has happened? Ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno ndĩ mũtitũ gũkũ. A voice came, kĩnjĩra wa mbũgũ nĩ Jehova ũrĩa watũmire Jesũ, na bũrũri ũyũ nĩ wakwa, na nĩ ndĩrahanda ũthamaki and nobody will stop it. A voice, na tirĩ mwe Kenyua ndanamĩigua. Torofo. How soon ũhoro wakorwo wĩkuo atĩ rĩu thĩ yothe Rĩu wĩragwo atĩrĩrĩ, kuo haleluya roga thai nĩ kahinda gakinya. Thayũ wa bũrũri ũkarehwo na Mũgĩkũyũ kana ũrehwo na Mũkalenjin kana ũrehwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ Ngai ũgaitĩrĩria andũ roho ũcio. Koguo tũgakorwo hana toguo ũreciria, ti ngwĩre gũgakorwo kũhana ũũ, tondũ ĩyo nĩ maheni ma kũhenia. Ngwĩre Ngai agaitĩrĩria andũ hingo ĩrĩkũ? Andũ metĩkĩra ma. No mangĩthiĩ na mbere kũhĩtia ma, magũthiĩ na mbere gũtukĩrĩrwo. Muthamaki ũrĩa ũgwathana mĩaka 1000 nĩ mwathani ũcio tũraria ũhoro wake. Arĩkia kanitha kuoyo, kanitha woka woyo, that will not be the end of the world. Ũgathiĩ arĩa makometĩkĩtie Ngai moke maiyĩrwo nĩ mwathani mathiĩ nake. Then they shall come back, and that is actually after now the 7 years cia the Antichrist ciarĩkia gũthira. Muthamaki wa thayũ oke athane for 1000 years. Gũkũ thĩ gũtigakorwo ikuũ rĩngĩ, gũtigakorwo mĩrimũ rĩngĩ, gũtigakorwo nyamũ irarĩa andũ na mathĩna marĩa monekaga. Koguo ũcio nĩ mũthamaki wa thayũ ũrĩa tũngiuga twetereire, na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ ũthamaki physical, ti spiritual. Koguo Ngai nĩ arahanda mũthamaki bũrũri ũyũ, kahiga karengetwo kuma kĩrĩma-i, ti kuma bonde, kuma kĩrĩma-i. Koguo ũyũ akĩehera mũtongoria, nĩ kũroka mũthamaki ũrĩa weranĩirwo, na nĩ aroka bũrũri ũyũ. Kĩrĩa ndĩciragia rĩ, na kĩrĩa gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio rĩ, ũrathi warathĩtwo mĩaka mĩingĩ atĩrĩrĩ, the king of king akauma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Tondũ kĩ, thutha king of king rĩ, andũ meciragia atĩrĩrĩ, nĩ mũthamaki wa athamaki. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, tugaga kwĩna power ya G8 whatever maũndũ macio tũngĩrora ũtongoria ũcio. No twacoka ũndũire-inĩ na ũngai tweherie ũtongoria na kĩĩ mũthũngũ nĩwe wakire state ĩno ya Ragana. State ĩno ya Ragana no akagĩra the king of king. Na nĩkĩo kuona hayati president Jomo Kenyatta nĩ athire akuĩte kana gaciba ageria agĩtwarĩra Hezbollah mũthamaki wa Ethiopia, akĩmwĩra you are the king of kings. Na akamwĩra ni akauma king of kings, akauma kĩrĩma-inĩ. Koguo rĩ, ayũria na nĩ mũthamaki akĩkiuria atĩrĩ king of kings jikanona no king of king nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma gĩake gĩtheru rĩ, nĩ akeonania kũrĩ athuri na nĩ makamũruta arĩa me muoyo, na o wothe wahĩtũkagĩra kũu akĩhĩtia rĩ, o kana akĩhĩtũkĩra rĩ, e mũrwaru no kũhona akahonaga, ona ndakabatara kũhoya. But let me tell you, Ngai aheanaga, Ngai nĩaugire nĩ akahanda ũthamaki, no ndaheanire nĩ integrity. O tena Jesũ agĩũka rĩa mbere nĩ rĩtwa atĩ nĩ agaciarwo nĩ thingi Maria, nĩ agaciarwo nĩ thingi, no ndarĩtwo nĩ Maria na Juthubu, no ndarĩtwo nĩ agaciarwo nĩ thingi na nĩ gagakũra. Ndito icio ingĩ ciothe nĩ ciakĩheanĩtwo, agaciarĩrwo Mĩnja atĩ anga kũrĩ andũ makona njata, nĩ agatecwo nĩ Herode, nĩ akora, icio ciothe nĩ ciakĩranĩtwo. So Ngai nĩ aheanaga prophecy
the nitty-gritty nĩ hinga. Tarĩu rĩ, nĩ tũrora ũthamaki na mũthamaki ũkũhandwo. Already Ngai nĩ ariricĩte no ũrĩa ũthamaki ũkũhandwo. No ariricĩire andũ ake. Rĩrĩa ĩrĩ to the spiritual realm, yambĩrĩrio kwario nĩ andũ othe ũrĩa mũthamaki ũcio no ũrĩa gũka na kũrĩa umĩte to. The next revelation ĩroka to the church and to the elders. Nĩ mũthamaki ũcio wa thayũ no na umĩte akũra aumĩte itũra rĩa Gaki. Rĩgicĩrio nĩ njũĩ cigana? Ũguo nĩ njũĩ. Na specifically twarĩ ndiuga no Ngai nĩ arivĩrĩte no. Ihinda rĩake rĩa kũingĩra rĩ, Ngai nĩ arivĩrĩte. Let me tell you. Umuthi bũrũri ũyũ tondũ gũkwĩra details, there is a lot of spiritual warfare going on. Ũguo na Raila kĩria gũpe tarĩ ndakũingĩra State House. Ũguo ndamakĩria gũpenetrate. Marenda kũruta ruto, marenda gwĩka demo, nĩ maremirwo. Marageria gũpenetrate State House, nĩ maremirwo. All those things. There's a lot of harĩ bara ĩkoretwo gĩthiĩ bũrũri ũyũ spiritual nene mũno. Nene demo kũrĩ mũndũ ũrakuire ira. Ũbũrũri ndũrĩ thakame ĩngĩ ũraitĩka. Na ũthamaki ũcio gũka gũtegeitĩka Athamaki. 2022 nĩ waitĩkire Athamaki for the first time in history. Nĩ waitĩkire thakame na gũtiraitĩka. No ũthamaki no nginya wĩ ha. Ũthamaki wa thayũ nĩ ũrehanda ũtanaumia mbuĩta ciakwa. Tani twĩ hande ũtacokeri. Nĩ gũthiĩ kũmonia kĩogona kĩrĩa kĩrĩ. Derry. TNT. Haire. TNT nĩ wagweta. Highly explosive. Leo yuga turumane na tukundane cia Gĩkũyũ wendani ũkĩrĩte gũtonga. Tukundane cia Gĩkũyũ wendani ũkĩrĩte gũtonga. Twarũire mau muito warari tũngĩakuire twarĩo nawe ũkona ũrunde thabarĩ ngũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane cia Gĩkũyũ wendani ũkĩrĩte gũtonga. Mũirĩtu ũgwĩtwo warĩriri waiguaga kwaria getĩka bara nĩ athũkirie andũ aingĩ Ngai hinya nĩ magana rũhiũ rũtuhu ngũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane cia Gĩkũyũ wendani ũkĩrĩte gũtonga. Wendani ũkĩrĩte kĩ? Gũtonga. Kĩini kĩa wĩra ũyũ rĩ, ndĩti kũgoca Mwathani na kũririkana gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu Kristo atĩ nĩ akuire na nĩ ariũkaga rĩ? Ariũkaga rĩ? Tũrariũkanĩra nake. Ũguka wambe ũrore Kĩrĩnyaga twambe tuge thayũ. Ambararia moko maitũ na matheru na igũrũ. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ũgĩ thai. Wendani thai. Ũtugi thai. Nĩ wega Ngai we mũmbi wa igũrũ na thĩ kĩrĩma gĩtheru gĩa Kĩrĩnyaga mĩtambũrũka Nyandarũa karĩma kaihĩka igũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ gũtũiga twĩna thayũ na twĩna hinya mahinda-inĩ maya. Ngai witũ o mũndũ naumĩte itũra rĩake, o mũndũ naumĩte wĩra-inĩ wake agoka gũkũ nĩgetha tũcarie thayũ. Tũrahoya Ngai witũ ũtũhe thayũ wa bũrũri mũgima, wendani wa matũra ona wendani wa mabũrũri. Jehova mũrĩithi mwega, ndũgamano ĩrĩa ĩkuo ya mũtongoria ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto arĩwe rais wa bũrũri wa Kenya, tũrahoya maiguane na indo iria cina goro icoke thĩ. Maũndũ macio mothe mahĩngĩcĩte bũrũri waku, Ngai witũ twakũria ũingĩrĩre na ũtũrathime, ũtũtongorie na ũtũmenyerere. Ona wangũkũ mũririkane mahinda-inĩ maya ũkĩte gũkũ gũcera hamwe na ithuĩ, mũtungate na ũtungate arĩa othe makoragwo nao
nigetha tuhote gutwarithania mahinda-inĩ mothe. Ngai witũ rathima o mũndũ mũtumia wake na atumia anyu othe na ciana cianyu ciothe moro rathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũcio mũtũra muoyo. Thaithaia Ngai witũ thai, thaithaia Ngai witũ thai, thaithaia Ngai witũ thai. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we bless you in the mighty name of the Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. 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 Guys, guess what? What? Muthingi wa githomo niguga mwana agatuika ki muturira-ini. Kwa makiria ma miaka 20 aciari aria ciana ciao cigereire thukuru-ini wa muthingi wa Shalom Academy na Rumoro ni marutaga wira makauga ciana ciao ni ciagire Solomonic wisdom, leu ni ahotani. Shalom Academy na Rumoro tuthomithagia mwana nginyagia kiria gitari mabuku-ini, akarungiriria mitugo na omodo nake akegwatira hinya wa gukonka iremithia cia thino. Ari mathukuru maria matongoragia igeranio-ini cia kĩbũrũri turiataranirie nao arutani aitũ ni matamburitwo ta njorua cia coka ni gukindira ugi. Facilities ciothe cia CBC na junior secondary guku ni tu. Hotithia mwana waku guthimindira uhoti wa gutuika kiria endaga muturira-ini. Muhotithie kugaya ugi uria muhinyu mathomo-ini. Reke athomere thukuru-ini wa Shalom Academy na Rumoro. Reke athomere thukuru-ini wa Shalom Academy na Rumoro. Tucerere na Rumoro kaunti-ini ya Nyeri na no tukinyire kugerera namba ino ya thimu 0702 234 000. Thobe TV turakwira Shalom Academy na Rumoro. These are academic giants. Gicunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa andũ arĩa ũngĩta the most successful in this busy world makoragwo magũrĩirio kũmenya atĩ mwĩrĩ nĩ wendaga ihinda rĩa gũikĩria na to kũhurũka handũ hamata. Kũhurũkia mwĩrĩ handũ ta haha gũcangagĩra ũgima mwega wa meciria, boost creativity, massage ma moods, kweheria ma stress, na haha nĩ kũmatĩrĩria ndũgũ mũgakena mũgetũrĩra. Riria wihurukire handu ta haha niguo ura activate your inner healing. Riria waigua sleeping on an idea for a better decision making. Riria uhoreire hari imwe cia ici. It's possible to create a small heaven where you call home. Wekinyie Generation Furniture Mart mwena wa Ruring'u Nyeri kurigania na River Petrol Station uhurie kira gigukenia maitho. Quality ni ya iguru muno urigithanitie na kundu kungi guothe, naguo thogora ni wathi muno gutigira mundu oro wothe ni ara afford. Ite mithemba yothe na itanda iria wigua kuma cia murimi munini na munene guku ni tu, na twina mutaratara wa lipa mdogo. Anything wona handu oro hothe kana internetini kana supermarketini nginya kwa murataguo nyumba ukana bisa tuguturire. Nigi nituheanaga motaro kuri customers aitũ oro ũguo tuhu, na delivery county-ini ya Nyeri tumiheanaga free of charge. Kukungi ni kwarĩrĩria hura namba ino 0721 174477 kana 0715 837802. Witekwa ni Chairman Agostino Gojiri. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort. Na guku nikuo kuhe mwĩrĩ justice. Fine. Thirikari ya Kenya nĩrĩkĩtie gwĩkĩra gazette notice atĩ itunda rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũiyũkio nĩ thĩ yothe rĩa Wambogo Apple nĩrĩo rĩa mũmwe na rĩa mwanya harĩ kabangoho iria cianarĩmwo harĩ kũingata ng'aragu na kũrehera mũrĩmi na bũrũri ũtonga wa mamirioni ma mbeca. Mũtĩ wa itunda rĩrĩ ũkĩnina mĩaka 3 kuma ũhanda ũrĩ na ũhoti wa gũciara matunda 4,000 na wanjia gũciara ndũrĩ mũthenya ũtakoragwo na matunda imera-inĩ ciothe cia mĩaka.
na itunda rimwe nirikinyagia urito wa nuthu kilo. Thoko ya matunda maya guku bururi-ini ndungimihũnia. Namo mabũrũri ma nanja maria maretia makiri ma containers ni hamwe na bũrũri wa America, China, Germany, Denmark, Dubai, Israel na mabũrũri mangĩ ma Africa ta South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, Botswana, Misri na no kũgweta tu. Athũngũ marauga itunda rĩrĩ rĩtiana ĩpũ oro yothe nĩ rĩa mwanya harĩ ũmatu wa minerals, na makauga marĩ na ũhoti wa gũthondeka petrol narĩo nĩ oda mataraigania. Itunda rĩa Wambũngũ apple rĩthugundeirwo Kenya na gũtirĩ handũ rĩtakũraga kũrĩa kwĩ riũa inene ona kana heho nyingĩ, kũndũ kwĩ mbura ona kana werũ-inĩ, mũndũ wĩna mũtambũrũko wa ng'ũndũ ona kana kĩea. Ona matirakĩhandwo nyũngũ ta mahũa nĩ arĩa maraikara buroti taũni-inĩ, na harĩa warĩ handa no hande kĩndũ kĩngĩ, tondũ ithuothe gũtirĩ ũtangĩthondeka ũtonga wake na njĩra ya kũrĩma itunda rĩrĩ rĩa Wambũngũ apple. Kũmenya maingĩ na ũrĩa ũngĩamũkĩra mĩtĩ ya kũhanda, twarĩria kũgerera namba itũ ya thimũ 0721 659500. Thũmbĩ TV tũrakwĩra kũrĩma kabango ũguo nĩ kũrĩma Wambũngũ apple, na gũkũ nĩkuo kũrĩma mbeca tu. Ihinda nĩ ikinyũtie gũtangĩka ũrĩa ũngĩthondeka ona kana ũramate ũtonga waku. Kambuni ĩrĩa yoketwo nĩ Akenya othe harĩ ũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia gũkomborithia, ũgũri wa mĩgũnda, wendia wa properties na management tiĩngĩ nĩ Kaba Commercial Agencies. Wĩnja wa bũrũri makũgũragĩra mũgũnda, magagwakĩra na makamanage mbeca ciaku cingagĩre bengi yaku. Kambuni ya Kaba Commercial Agencies marĩ guothe bũrũri-inĩ, na no makinyĩre ũkĩhũthĩra namba ĩno ya thimũ 0722 314 826 kana 0700 867 603. Ndũgeterere maica makobanĩrie magũbange, reke ũbangwo rĩu nĩ Kaba Commercial Agencies. Kaba Commercial Agencies, your caring business partner. Riboti cia magania na cia mwanya iria thũmbĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera, thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ, thũmbĩ cia mĩtangĩko, kĩrema nditi, ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũrĩmi, cia gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Tiga gũciguaga na andũ, subscribe ũmũthĩ, tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩrĩra nenda-inĩ cia Facebook na Twitter @Thũmbĩ TV. Tũgũikie mbere, subscribe. Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ Ūthamaki. Subscribe now.